Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kazi imeisha ama bado? Wale majamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi, tumemaliza job, tukutane. Si game imeisha? Game imeisha. Tuko kadi ama tuko kadi? President kũrugũria waki wa reri mwena wa Gĩthumo. Na ng'ombe wangi waweze kuenda zaidi ya ng'ombe 200 na watu wamekufa wawili. Serikali ya Kenya itatumia nguvu zote za vita na majeshi na askari na vifaru na ndege kukabiliana na wale wabajambazi wa Nyambene. Munini wa President kwiranira kunina itoi kaunti-inĩ ya Meru. Na mbura ya mũiyũro gũthiĩ na mbere gũtũngia Akenya ruo. Tariki 21 mweri wa gatatu hwaini ungi mwega ngihoka ni watindia thayo ari muthenya wa Jumamothi ciahandite thaa ĩmwe ndoka niguo ngorwo ngikurehera mohoro ma Inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauritu na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria athi 39 aria maraumaga mwena wa Kisumu uguthie Nairobi na ndege mahonokete gikuo ciarira thutha wa ndege iyo kumba hatagiriire na gucoka gutindiruka. Senator wa Vihiga Godfrey Osoti uria ni umwe wa athi acio augite undu uyu waya gukorwo uracungiririo ni mbura nene iria irathiaga na mbere na kura kiharo-ini kiu na gucungiriria mwaraho munene barabara-ini ya ndege. Na toria mwandiki witu wa mohoro Masi Wandia wa Muriithi aratariria athi othe nĩ marahonokirio thutha wa mũtino ũyũ. Nĩ mbica iria cioetwo mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ Jumaa tarĩki 20. Nĩ athii arĩa marabonokeire gĩkuũ ciarĩra ndege-inĩ ĩno ĩrĩa ĩraumaga mwena wa Kĩthumo thutha wayo kũmba kĩbaro-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson na thutha wa gũkora mwarabo wa maĩ ĩrate mwerekera na gũtindirũka. Luckily, the plane did not catch fire, and I thought it would have catched fire if the pilot had maintained the plane on the runway, because then it meant that it would go on, and eventually it would have been very fatal. Gatagatĩ-inĩ ka athii aya nĩ Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi akiuga mũtino ũyũ waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraurĩte na kwaraba njĩra-inĩ ya ndege na tiga nĩ mũtwarithia wa ndege ũreciririe kũmĩtwara nyeki-inĩ mũtino mũnene nĩ ũngĩrekĩkire. We are concerned because we have used this airport before, and when it rains and it's late in the night, they usually land at JKIA. But this time round, I don't know what happened. They made a decision to land here at Wilson Airport. Kuringana na Osotsi gwakwo werũ gwa kĩbaro kĩa ndege kĩa Wilson nĩ ũndũ warĩrĩirio kwa ihinda iraya ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩtacokagio nĩguo kĩbaro gĩkĩ kĩthondekwo. The government needs to close this airport. Close this airport and ensure that this airport meets the standards, the safety standards that are required. Because at this rate, we are going to get ourselves into a much bigger problem. Gukiri uguo seneta uyu orite kibaro giki kibingo na ibenya uria kwabotekeka niguo kugiriria mutino ungi ta uyu ona kana munene makiria uri ibinda-ini riri bururi ungiratara macakaya ma bamiri 39. Kenyans would have lost a senator, they would have lost 37 other Kenyans in this crash. But we are lucky that we are safe, and I thank God for that. Rubonge rwa uramati wa ndege bururi-ini KAA rugite athii othe ni marabonokirio na mibango ya ukui irathie na mbere o ta mutugo kibaro-ini kia ndege kia Wilson. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wandia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte bara ya kũhĩtana na mĩkora na aici a mahiũ itũũra-inĩ rĩa Mbene na Meru kana Meru North kaunti-inĩ ya Meru nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gwethana na mahiũ marĩa mothe maiyĩtwo. Augĩte makĩria ma maabithaa 2,000 a borithi na mbirarũ nĩ mathĩtwo gwethana na mĩkora ĩno na gũcokia mahiũ marĩa maiyĩtwo mĩkuru-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti ya Samburu na kaunti ya Isiolo. Ikua wa Boshi ena ndeto makiria. Akiaria ari kaunti-inĩ ya Meru, munini wa President Kithure Kindiki aheanĩte ciumia igĩrĩ tu kũrĩ maabithaa a mbirarũ na borithi gũkorwo mahĩtanĩte na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia aikaria kaunti ĩno ya Meru na kũiya mahiũ mao kwa ihinda iraya. Rais ameamrisha majeshi ya Kenya na polisi wa Kenya waachane na kazi ingine, wakuja hapa Nyambene tumalize hii kazi. Waziri anakuja, lakini sio waziri peke yake. Mimi fireman mwenyewe this week nakuja hapa kuangalia vile operation inaendelea. Augite mikora ino ikoretwo ikiiya mahiũ ma aikaria kaunti ino na kũmahithia mĩkuru-inĩ ya irĩma cia Samburu na kaunti ya Isiolo, akiuga gũtirĩ ũkuoherwo kana kũiguĩrwo tha na agathana matunyũkithio matharaita marĩa makoretwo makĩhũthĩra rĩrĩa marahithũkĩra mũingĩ. Na mimi nataka kuwauliza watu ya Meru, wacheni kusumbua wabunge wa Meru na MCS wa Meru na senator wa Meru na governor wa Meru. Munilaumu mimi kama fireman kwa sababu mimi nitashughulikia hiyo shida. Arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno, Kindiki augĩte ĩno tiyo mbara ya mbere ya kũhĩtana na mĩkora na kũhotana, akiuga ona Meru mekũruta wĩra kĩhinyio. They did it in Baringo, we crushed them. They did it in Elgeyo Marakwet. In Lamu, the Al-Shabaab were doing the same things, we crushed them. Northeastern, we crushed them. We will crush them in Nyambene. Kindiki no eranĩire gũtigĩrĩra atĩ waki wa ndaraca ya Nithi nĩ wakinyanĩra mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mimi mwenyewe fireman ndio nitaleta contractor wa Nithi Bridge, na wale ambao wanaongea wataaibika kwa sababu tunaijenga, tunaikamilisha. Tukienda uchaguzi, the issue of Nithi Bridge will not be in the equation. Munini wa President akoretwo akĩhũra kambĩ mwena wa ithũĩro wa kĩrĩma kũrĩa augĩte egũtigĩrĩra mũingĩ waiyũkia thirikari ya President William Ruto, ũndũ wonekete ta igeria rĩake rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩwe ũkaiyũkio ta mũtirĩrĩri wa Ruto irebe-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Wale watu ya upinzani wanakuja hapa kuongea mambo ya bure. Siku ile walikuwa na viti kubwa kama hii niko nayo, hawakujenga soko, hawakuenda Nyambene kufagiliana na majangili, hawakutengeneza barabara. Sasa mashindano ya next year itakuwa mashindano ya kazi. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba nĩ mararegana na mũbango wa kuoywo kwa mita 50 mũkĩra-inĩ 50 mũkĩra-inĩ wa rũĩ rwa Nairobi, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũthararia wonjoria wao. Onjoria aya maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari yambe ĩrũgamie mũbango ũyũ wa ũmomori ũnginyagia rĩrĩa makagĩa na gĩikaro na kũiguithanĩria ũrĩa ũmomori ũyũ ũgũtabanio. Njoki wa Mwangi ena riboti makĩria. Wagagu Kĩmako na ihoru nĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩra onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba thutha wa onjoria aya kũmenya atĩ komishoni ya rũĩ rwa Nairobi nĩ ĩrabanga kuoya mita 50 mũkĩra-inĩ wa rũĩ rũrũ makĩgeria kũnina thĩna wa mĩaraho rĩrĩa kwaura. Twĩna thĩna nĩ tondũ wa rũĩ na ũhoro wa kũmomorwo kũrĩa gũbangĩtwo kũmomorwo Gĩkomba, na nĩ tũkĩte kũbinga kũmomorwo kũu tondũ thirikari yaugĩte mita 30 nayo River Commission ĩroka na mita 50. Nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio wa mita 50 na twĩkĩre mũkonde tuge ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩte na tũtiguithanĩirie na ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Onjoria aya maugĩte matiregete thirikari ĩtabanie mĩbango ya ũthii wa na mbere no kuoya mita 50 handũ ha mita 30 iria marĩkanĩire nĩ gũgũthũkĩria onjoria aingĩ ũmatho wao. Onjoria aya mena wagagu kumana na ũmomori ũcio ũrabangwo nĩ komishoni ya rũĩ rwa Nairobi na gwĩtigĩra nĩ megũtigwo matarĩ na gwa kũrutĩra wĩra. Chakula napika na wauzia, so wakisema tutoke nitauzia nani? Hata mimi ni mmoja wa kutoka. So naomba serikali tafadhali, kama ni 30 meters mchukue upande wa viatu 15, upande wa Kamkunji 15. Haiwezi kuwa tu yote pande hii, na hatuamrishi, tunataka rais uingilie kati. Onjoria aya morĩtie komishoni ya rũĩ rwa Nairobi yambe ĩrũgamie mĩbango ya kũmomora na mambe magĩe na gĩikaro nĩguo gwetha kĩhonia na kũũria thirikari ĩtĩkĩre gũtigĩrĩra mwonjoria mũnini ndanahinyĩrĩrio. Sasa kuna wengine sasa wanakuja na hiyo mambo ya 50 na sisi hatujahusishwa na tujui inaenda wapi. Kwa hivyo tunataka ikiwa kuna jambo inatoka kwa serikali ikuje ipitie kwa kamati ya soko kama Chiaredi amesema, tuhusishwe na kila mtu ajue. Huko hatupingi serikali kudevelop. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. President William Ruto na President wa Uganda Yoweri Museveni nĩ marugũrĩtie ũraihia wa reri ya SGR kuma Gĩthumo o nginyagia mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda taũni-inĩ ya Maraba. Waki ũyũ wa reri ya SGR ũgũkorwo ũrĩ wa itĩna rĩa gatatũ kũrĩa President Museveni eranĩire kuoerera kuma Maraba o nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala. President Ruto na Museveni maugĩte reri ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithia wonjoria makĩria gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika irathĩro na kwandandũra ũtonga wa mabũrũri maya. Mwangi wa Maina nĩ ũratarĩria. Thabarĩ ya kũraihia reri ya mũgithi wa SGR kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kisumu nginya taũni-inĩ ya Malaba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda rĩu nĩ yambĩrĩirie thutha wa President William Ruto na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni kũrugũria ũraihia ũyũ. Tuwapigie makofi tafadhali. Ũnyitithania wa mbũrũti reri-inĩ arĩ kĩonereria kĩa atĩ rĩu mĩhang'o ya waki no yambĩrĩrie kũrĩa reri ĩno ĩkuoya kilomita 107 kuma Kisumu nginya Malaba na ĩgũkorwo na ceceni 9 cia mũgithi ituĩkanĩirie kaunti-inĩ 6. We take yet another decisive and consequential step. We break ground on the 107 kilometer Kisumu Malaba section of the SGR, complete nearly 1,000 kilometers seamless rail link from Mombasa to Malaba and forming a vital connection to the Malaba-Kampala line. Ma President Ruto na Museveni nĩ magathĩrĩirie waki wa reri ĩno makiuga wona yarĩka nĩ ĩkũgacĩrithia wonjoria ona makĩria na kũnyitithania gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na thoko cia kĩmabũrũri. It will move livestock and farm produce from our hinterland to Nairobi and onward to Mombasa for export, tea from Western Kenya, Kericho, and other towns, dairy from Bomet and other regions in Narok, grains from Rift Valley, and of course fish from Lake Victoria will reach markets faster and much more efficiently. Oho atongoria aya moigĩte thabarĩ cia barabara nĩ ikũgacĩra ona makĩria kuona mĩrigo mĩingĩ na makĩria ĩrĩa mĩritũ mũno rĩu ĩrĩkuagwo na mũgithi, ũguo kũnyihia mĩtino na ũthũkangia wa barabara. Gari za mafuta kuwa kwa barabara ni hatari kwa maisha, tena zinaharibu barabara na zinaleta ajali. So heavy cargo kwenda kwa gari moshi. President Ruto nĩ agathĩrĩirie itemi rĩrĩa mũgithi wa reri ya SGR ũnyitĩte ũkũria-inĩ wa bũrũri kũrĩa makĩria ya mĩrigo tani 45 ikuĩtwo na makĩria ya athii mirioni 15 makoha ng'endo makĩhũthĩra mũgithi ũyũ. It has reduced transport costs, improved efficiency and contributed significantly to growth of our economy. With this expansion, we expect even greater impact. Watu waseme hoye. Thutha wa kũrugũria ũraihia wa reri ĩno, President nĩ atwarithĩtie na mbere kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti-inĩ ya Gĩthumo, kũrĩa athiĩte na mbere kũhaka atongoria a mũng'ethanĩro ndaka na kũria makanitha matige gwĩtĩkĩria ũteti makanitha-inĩ. Na ndio nimewaambia wale watu wenye pepo chafu ya ukabila na chuki, wale wanasiasa wa pepo chafu ya ukabila na chuki, tumewaambia watukome. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thirikari nĩ ũrĩtio kũrũgamia ũmomori ũrĩa ĩratwarithia na mbere mĩkĩra-inĩ ya njũĩ gũkũ Nairobi, na mũno rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthandana. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio kũrĩ bamĩrĩ makĩria ma 600 cia arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kamũkwa ena riboti makĩria. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri, aikari amwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi matigĩtwo matarĩ na ũikaro, mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio nĩ mũiyũro ũkĩũria thirikari ya kaunti ya Nairobi kwamba kũrũgamia mĩhang'o ya ũmomori nginyagia mbura ĩkĩe. Onakorwo nĩ gũkũmomorwo rĩ, nĩ tũmomorerwo na mũbango, tondũ ũguo kũramomorwo rĩ, wakora nginya ta rĩu nĩ kura kũraura, ciana ciĩ thukuru, angĩ tũtirĩ na gwa gũthiĩ, ona angĩ gwitũ rĩu angĩ tũciarĩirwo hau Kĩambiũ, tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Mangĩhoteka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka meke arĩ guo, akorwo nĩ gũtũthondekera matũthondekera magĩtũonagia kũrĩa tũrathiĩ, no ti gũtũmomorera kana gũkorwo atĩ tũramomorerwo na gũtirĩ kũ tũrathiĩ, tũikarĩte o kũu. Hatukuwa na jinsi tunaweza jishughulikia kama vile watoto wamekuwa affected, mahali pa kulala, manyumba tuna mahali pa kuweka. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, mũingĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na njũĩ na matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ mĩiyũro ũrĩtio kwehera nĩgetha gwĩthema mĩtino rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthandana. We rĩrĩa kwanyu kũraura no kona harĩa ũragera maĩ nĩ maingĩ, handũ hau tiga kũgera. Arĩa maraikara. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrehe rĩngĩ nĩ tondũ wa kũhĩtana kwa mĩtambo. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya ũkui na wonjoria nĩ ĩrũgamĩte kwa ihinda barabara-inĩ ya Adebe Madogo kaunti-inĩ ya Tana River kũrũmĩrĩra kĩguũ kĩrĩa kiumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩraurire ũtukũ wa ira. Mbura ĩno ĩgĩcũngĩrĩria rũĩ rwa Adere kuna, ũndũ ũrĩa ũmaikĩtie kana wĩikĩtie aikari ũmakĩtie aikari a mwena ũyũ. Ikwa wa Mboci ena ndeto ĩno makĩria. Thikũ nini tu thutha wa rũhonge rwa rĩera kwanĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiura. Maya nĩmo aikari a Madogo kaunti-inĩ ya Tana River maragerera kũrũmĩrĩra mũiyũro ũyũ. Aikari aya maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũmamakĩtie na makĩria atwarithia na ahũthĩri a barabara ĩno, ũrĩa maugĩte kwaura kĩguũ gĩkĩ kĩmatwaragĩrĩria gũikara makĩria ma mathaa 5 mĩkĩra-inĩ metereire maĩ mahũe nĩguo mathiĩ na mbere na thabarĩ yao. Unaona hii laga imetusumbua sana. Kwanza imeharibu hali ya usafiri kabisa. Hali ya usafiri imekuwa shida leo na inahatarisha maisha ya watu. Boda boda mingi sana karibu hapa ziende na maji. Area hii ukiangalia barabara vile iko, wakati maji mvua inanyesha hakuna namna ya kupita, hata kama ni usiku. Watu ambao wale wasafiri, watu wengine wanabaki pande hii, wengine wanabaki pande hiyo, gari haziwezi pita. Na mpaka masaa saa zingine kuanzia saa 2 ya usiku mpaka saa 8 ya usiku maji inapita tu watu. Aikari ona arĩa marĩ na ciana makĩgirĩka makĩgeria kũhĩtũka rũĩ rũrũ na moritũ maingĩ. Nĩ mamenereirie atongoria ao nĩ kwaga kũmakĩra ndaraca ya magũrũ nĩguo kũmĩhũthĩra kũringa na kũmehereria gĩtangĩko gĩkĩ. Hivyo tuwekewe daraja ya mguu, wakati maji inajaa hivi watu wanapita daraja ya juu. Kwa hivyo itakuwa ni vyema zaidi. Tunaomba tu serikali, county government ikuje iunde hii kitu. At least watu wapass jo. Mori wangu wote wako hiyo side nyingine, hata tumeshinda kusherekea Eid una get. Kidogo watuangalie maslahi yetu, watujengee bridge hapa ndo watu tukue salama. Kwanza sisi watu wa bodaboda leo tumesumbuka, kutoka asubuhi hakuna kazi tumefanya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na thutha wa riboti ĩyo ya Ikua wa Mboci, tũkwamba tũikirie oro hanini kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy Mwangi, Ann Maina na Yvonne Gatimu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho, ndũgathiĩ kũraya. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Aneretakagekena na nkero kirenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Kai, kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa okĩa okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici ciina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana ũtũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Kibra shines in black and gold. Get ready for the Nubian Cultural Festival, Kibra Fest, happening at Kibera Primary School. Enjoy a full day of culture, music, food, and community. And it's free entry. With electrifying performances by Risandro Mayo, Aliyah, and Brady. Then, as the evening sets in, the legendary Les Wanyika take the stage for a grand musical finale. Tickets for the evening show available now on View Tickets or dial *487 *30#. Celebrate culture, community, great music. Kibra Fest, April 4th. Don't miss it. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 23 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIPS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Arĩ nĩ wega mũno ũka-involve nginya mwana waku, si ndio? Ĩni, ciana nĩ social beings. Ũgakora mwana gwaku ndarĩaga no akinya thukuru. I miss you every single day. Oh, my love will be the song. Oh. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Rĩrĩ njikainĩrio ya mĩario ya irumi ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka atongoria a mĩahũngũrani ya ũteti. President William Ruto nĩ ateteirwo nĩ athiriti ake. Atongoria aya marauga President Ruto akoretwo akiugutwo kwa ihinda iraya nĩ mũng'ethanĩro atekwaria, no rĩu we no kwĩgita aregita kumana na irumi iria akoretwo agĩtũngio. Martin Munene ena riboti ĩno. Rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, nayo mĩario gatagatĩ ka atongoria a mĩahũ itiganĩte ĩgathiĩ na mbere na kuogoma. Atongoria arĩa manyitaga President Ruto mbaru nĩ mathiĩte na mbere na kũmũtetera, makiuga we nĩ ciara aikĩtio maitho na no gũcokia aracokia mĩguĩ harĩa ĩikĩirio. Sasa walichunwa juzi tu, kuchunwa masikio kidogo tu ya kuambia wewe kuwa discipline kidogo tu, wakaanza kulialia. Ile mchare ya kurusha usiku inajibiwa usiku, mahali inakujia inajibiwa hapo. Na ndio sababu Rais William Ruto akijibu hawa watu wakaanza kulialia. Na tunawaambia bado hata rais hajaweka kugurumisha gari wakati wa kampeni. Alafu hiyo matusi alitoa tu siku moja, wakaanza. Je, akiendelea atafanya namna gani? Atongoria aya makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndia ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara na tabarĩra cia ũkũria mbunge-inĩ ya kĩbũrũri George Kariuki. Atongoria aya maugĩte megũthiĩ na mbere gũtetera thirikari ya President Ruto kuma kũrĩ arĩa marang'ethanĩra nayo. Kuna watu walikuwa nafikiria ya kwamba ati kuna barabara zenye zilianzwa na Uhuru Kenyatta ati hazitakamilika wakati ya William Ruto. Barabara hata zile tunaita Mau Mau roads zenye zilianza hapo kwa serikali hiyo ingine waliacha ikiwa 25%. Saa hii President William Ruto amesukuma hizo barabara ziko over 60-70%. Hakuna sera walituletea isipokuwa kusema Ruto must go. Kama ataenda tuambie nani atachukua na atafanyia wazee nini, atafanyia Kenya nini ambaye itakuwa ni bora. Atongoria aya moete mweke kuha mũingĩ kũhĩmbĩria thirikari na tabarĩra ciayo iria nĩ hamwe na wararamia wa barabara nene ya kuma Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũikũrũka nginyagia Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru. Rais ametuhakikishia ya kwamba hiyo barabara itakamilika kwa muda wa hii tamu yake, hii muhula yake ya 2022 to 2027, mtakuwa mnatumia njia ya dual carriage. Marĩtie marĩ itũra-inĩ rĩa Karatina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ mũmbunge David Gĩkaria rĩa gwetha ndathimi kuma kũrĩ akũrũ rĩrĩ arethagathaga kũhĩtanĩra gĩturwa gĩa seneta wa Naikuru ithurano-inĩ ciũkĩte. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Rĩrĩ a Kenya mathiĩte na mbere kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra itiganĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Charles Karondo nĩ arutĩte mũkana wa arĩa maratheremia ndeto cia mũhuhu o hamwe na gũthũkanĩria marĩtwa rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩthiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria. Arĩtie arĩ itũra-inĩ rĩa mjini kũrĩa egũtugaga etĩkia a ndini ya Ithĩramu na thigũkũ kũrĩa nake imamu wa mũthigiti wa mjini orĩtie atongoria othe bũrũri-inĩ kunĩra tũnua twa Ithigi. Victor Kenothia arĩ na ũhoro makĩria. Ciĩko cia Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ gũthũkanĩria marĩtwa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cithiĩte na mbere kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Charles Karondo. Tũngĩhũthĩra mĩtambo ĩno twĩnayo gũkinyia ndeto cia maheni, ndeto cia kũhũrithania andũ, cia rũmena, cia gũcambania, ndigwĩciria mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte wa gĩthurano bũrũri witũ nĩ ũgakorwo wĩ handũ hega. Koguo ingĩenda kwĩhoya o mũndũ nĩ tondũ rĩu tũtirĩ thikũ cia tene iria ndeto ciothe ciakinyanagĩrio kũhĩtũkĩra radio kana TV thaa ĩmwe kana thaa ithatũ kana mahinda marĩa mangĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũrakora rĩngĩ ona rĩrĩa kwaumĩra kaũndũ ũkaigua andũ nĩ mauganga nĩ gũkuire andũ magana maigana, ũgĩcoka gũkora ona gũtirĩ mũndũ ũkuire. Karondo augĩte thirikari nĩ ĩroka na mawatho marũmu ma kũng'ethanĩra na arĩa matabania ciĩko ici na oho kũria Kenya kũhũthĩra nenda na maũndũ mena kĩguni. Na ta thirikari nĩ wega njuge nĩ tũrekĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tũrageria kũhakikisha nĩ twakorwo na legal framework kana mĩtaratara ya kĩwatho kũhakikisha atĩ andũ arĩa magũkorwo makĩrehe haro na ngũĩ na rũmena kũhĩtũkĩra social media atĩ tũgĩkinya ihinda tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ na tũgĩkinya ihinda rĩa gĩthurano nĩ tũgũkorwo twĩharĩirie kũhota gũkabiliana na andũ acio tondũ ũndũ ũmwe tũtagwĩtĩkĩra nĩ tũkorwo na andũ makũhũrithania bũrũri kũhĩtũkĩra ndeto cia maheni, ndeto cia gũcambania na irumi kũrĩ andũ kĩũmbe, kũrĩ family. Arĩtie itũra-inĩ rĩa mjini kũrĩa tugĩte etĩkia ndini ya gĩithĩramu na thigũkũ, imamu wa mũthigiti wa mjini akĩũria atongoria ngathĩ ya igũrũ kwaga gũikanĩria ciugo kĩng'ang'a-inĩ. We are praying for sanity na we are praying that peace prevails and mature politics in Kenya should return. Okeria ngatho thirikari itũ taha mjini nĩ tũhetwo macibũ matatũ a ndini ĩno ya gĩithĩramu. Niĩ ndongoretie ndĩ senior chief na twĩna assistant chief erĩ na tũracoka tũrongererwo county commissioner aretwo Hassan Bule o wa dini ĩno ya gĩithĩramu. Changamoto zile ziko siku hizi, mbeleni zamani kulikuwa tunaonekana kama tuko tumeachwa mbali kwa sababu wakora unakuta watu wamesoma. Hizi kuna mpaka wakili, hata mnamuona mmoja niko pale, kuna lawyers, kuna watu ambao kwamba wamefanya accounts, kuna wamefanya IT. So siku hizi hapa hivi in fact masomo watu wameimprove. Sasa lakini tulipanda ngazi tukasoma, lakini nafasi za kazi hakuna. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Aruti a wĩra ona ahũthĩri a kĩoro gĩa kanjũ kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi marokire gũtũngwo nĩ ũhoro wa kũmakania thutha wa kĩoro kĩu kũmomorwo ona matahetwo notithi. Arĩa marutaga wĩra wa kũhaka iratũ rangi onao matinatigwo na thutha, makiuga haha nĩho maronaga mũgate wao wa o mũthenya no rĩu matiũĩ marore nakũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩatũharĩrĩirie riboti ĩno. Onjoria arĩa mebokaga kĩoro kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi bakuhĩ na nyũmba ya Archives marokire gũtũngwo nĩ ũhoro wa kũgegania thutha wa gũkora kĩoro kĩu kĩmomoretwo ona matabetwo notithi. Nashangaa maana tunalipa license na ya kwamba hata tujapatiwa notice. Tumeamkia asubuhi na tukapata ya kwamba kumebomolewa. Tumekuwa affected sana na kutoka 2018 hii ni kazi imekuwa imeempower my youth sana sana wa mama. Alafu kando yake tuko mpaka na shoe shiners, ni kitu inasaidia watu sana. Arĩa mabũraga iratũ rangi onao maugĩte mabutĩtio na njĩra nene amu rĩu matirĩ na gwa kũiga wĩra wao. Fika kazini tunapata wamebomoa. Kesho tutaamkia wapi? Sakaja kama ndio tunafanya hii kazi, but choo itarudi hapa kwa lazima. Hakuna pale kwingine choo itaenda. Choo iko huko chini, choo iko kila mahali. Hapa lazima choo itakuwa. Leo mimi ndio nilikuwa niamke mapema asubuhi nifanye usafi, kuingia asubuhi nikapata choo imewekwa chini. Sakaja, nadhani unanisikiza, mtoto wangu nalipia tap to eat. Sasa saa hii ataka njaa, juu lazima nitafute hapa ndio nimlipie tap to eat. Sina eni, lazima ni mimi natafutia mtoto wangu akule. Arĩa mabũthagĩra kĩoro gĩkĩ magĩikia ikaya onao maratara hathara ya mũndũ gũtigaga wĩra wake ibinda iraya akĩthiĩ kwetha gwa gwĩteithĩria. Hapa hivi hakuna choo iko karibu. Utapata mtu labda ametoka stage huku ya Thika, mtu ataenda ajisaidie wapi? Kama choo ingine inapatikana Accra, ingine inapatikana huko chini. Itawak aje Mr. Governor? Choo kusema ukweli inategemewa na zaidi ya 1000 people. Yes. Kumaanisha 1000 na maanisha mimi nina watoto wanne. Wengine wako na watoto. Hao watoto wanatutegemea sisi wazazi. It is terrible, court order haifuatwi. Sasa atuchui tuanzie wapi? Onjoria ya makaire thirikari ya Nairobi na makiria Gavana Johnson Sakaja makimuririkania abingi ciĩranĩro iria erĩire aikari cia kwethera andũ ethĩ mawĩra amu gĩko ta gĩkĩ nĩ gĩa kũmauna njara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Tukiuma Nairobi tuthie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kaunti iria irigainie, thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ itanyĩtwo gwaka mwako mwerũ thibitarĩ-inĩ wa Nyeri Referral na kuongerera itanda makĩria ya 100 thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mwai Kibaki. Mwako wa thibitarĩ ya Nyeri Referral ũgĩtanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 gũkũ naguo Wothaya ũgĩtanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 500. Theuri wa Mbogo ena ũhoro ũyũ makĩria. Thibitarĩ wa Nyeri County Referral wambĩrĩirie mwaka wa 1927 na ũkoragwo wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 27 na ũkĩambĩrĩria watanyĩtwo gũtungata nyakerũ arĩa mathanaga gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ũcio ũkoretwo ũkĩambatĩra ngathĩ na rĩu ũkinyĩte gĩkĩro kĩa ribaro, na kũringana na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ihinda nĩ ikinyu ũthiũ wa thibitarĩ ũcio ũcenjio na wagĩrio nĩguo motungata makinyĩre Akenya aingĩ makĩria. No tũkũhota kuongerera marĩrĩ ma ICU thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ĩrakwo njerũ, na igũrũ rĩa maũndũ mau mangĩ mothe no tũkũgĩa na wodi koguo building ĩrĩa complex ĩrĩa ĩrakwo ĩkũrĩa ta bilioni 1. Gavana Kahiga akiuga thirikari nene nĩ ĩranĩire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ ũcio, ũrĩa augĩte nĩ maũndũ mamwe marĩa president eranĩire gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa Nyeri. Tũrakĩrĩ kwaria na president na ta ũrĩa andũ aingĩ makĩũĩ nĩ ndakĩmwĩrire rĩu rĩ nĩ tũrakĩona. In my thinking niĩ nĩ ndeciririe atĩ nĩ twokĩrire kĩroko tene na tũgĩthura thirikari ĩno na tũkĩmĩthura na wendo, no atongoria aitũ mathiĩ makĩremanĩrwo gatagatĩ ka rũgendo. Kahiga augĩte thibitarĩ ĩyo yarĩka nĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ wa Nyeri na kaunti iria iriganĩtie. Nyeri kaunti twĩna itanda cia ICU 12, rĩu tũngĩongerera ingĩ 10 rĩ, nĩ kuga nĩ tũkũhota gũteithia andũ aitũ. Na no wega kũgweta atĩ private hospitals cia Nyeri kana cia Kenya nĩ maita maigana ũiguĩte mũndũ agĩte kwadimĩtwo nginya kũrutwo deposit ya 100,000. So ithuĩ tũtirĩhagia deposit mũndũ arwara, and especially with the SHA. Koguo ndĩna kone ndĩrahota nyamũ ingĩ mĩaka na mĩeri. Gavana Kahiga, mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge na mũrunae wa Othaya wa Mbogo Wainaina kũrĩa thibitarĩ wa Mwai Kibaki ũrĩ nĩ merĩgĩte kũgĩa na gĩikaro na minista wa mbirarũ Soipan Tuya kuona waki wa thibitarĩ ici ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ mbirarũ. Wete ciringi bilioni 1 no twaheirwo ciringi milioni 500 cia gwĩka center nayo tũreta ya clinical center. Iyo nayo nĩ ya kũrora ũhoro wa mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya ngoro, mũrimũ wa blood pressure, tũraciĩta non-communicable diseases clinical center. Thibitarĩ wa Mwai Kibaki ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa level 6 na ũrĩa ũtungataga arwaru a kuma kaunti itiganĩte nginyagia cia rũgongo rwa bũrũri ũgĩtanywo gũitĩrĩrwo ciringi milioni 500 nĩguo kũgacĩrithio makĩria. Mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina akiuga kũgerera kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekĩrĩte ciringi milioni 126 mũbango-inĩ cia gwĩkĩra macini na indo ingĩ thibitarĩ-inĩ wa Othaya. Nĩ ndĩracarĩirie thibitarĩ ya Othaya ciringi milioni 126 nĩ ũndũ wa kũgũra indo iria igekĩrwo thibitarĩ ĩyo yarĩkia gwakwo, na nĩgetha andũ matige kũragia atĩ ũrĩ o kamĩtĩ-inĩ ĩno wĩkaga atĩ. Gũkinyanĩrio kwa waki ũyũ nĩ ũmwe marĩa Gavana Kahiga augĩte mangĩtũma kaunti ĩno kuonia ũthiũ mũtheũku kũrĩ President William Ruto na kũnyita mbaru itanya rĩake rĩa gũcoka thingira-inĩ wa iregi thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Thieta kũrĩ thieta mĩhĩrĩga mĩingĩ rĩu mandagĩtarĩ kaingĩ mũno nĩ gwetanĩrĩra metanagĩra na patients akaigagwo etereire, na mũrimũ nĩ naguo ndwĩkaga ũrĩa. Koguo o ũrĩa tũngĩhota kwaramia na gũtheremia thibitarĩ itũ rĩ, noguo tũngĩhota kũgĩa na aruti aingĩ a wĩra, tondũ currently ona tũtikĩrĩ na kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke ya attachment. Tibbs College, the highway to future success. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Karibu Rwita sikiza ukuhinya star 811 star 496 hash. Ngai akuhuthirie muturire na sikiza na Inoro ni mucii wa aini othe. Ũngĩenda gwĩkenera na kũigua wega, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. One day while he was working, the ghetto boys. Gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩgetha sunflower cigana he ĩka? Tũngĩgetha kuma 800 nginya 1200. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Sunflower ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ũngĩenda mũmera ũhotaga gũ-survive kũndũ gũtarĩ nginya maĩ wega mũno. To sunflower ĩrabatara akorwo ĩna maĩ wiki ĩmwe ũrabatara o thikũ ĩmwe. Koguo ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ĩkorwo nĩ climate smart crops. Mũtugo wanaigua rũgambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kĩrabu kĩa airĩtu gĩa bengi ya KCB mũthako wa volleyball nĩ mambĩkire mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Kenya Cup na ũhotani wa seti 3-0 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngucanio ĩno ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Arena ya Nyayo Stadium kũrĩa airĩtu aya rungu rwa kocha Jafeth Munala mandĩkithirie ũhotani mũhũthũ makĩria wa point 25 gwa 11. Seti-inĩ ya mbere point 25 na 16 ya kerĩ na point 25 harĩ 18 seti-inĩ ya mũthia. Rũciũ mwena wa arũme oro kĩharo-inĩ gĩkĩ nyarari cia Kenya Pipeline magatindĩkana na ahiki a thigari cia mbirarũ KDF thaa 3 cia rũcinĩ. Tunashukuru Mungu kwa leo tumecheza vizuri. Though hatuja win but we have done our best. I think next time tunaenda kuangalia our weaknesses na tutarekebisha. Na feel vizuri sana kwa support ya team na management, tumekuwa washindi. Then nasema asante sana kwa teammates wangu kwa kunisupport pamoja na coaches nikakuwa MVP. Makocha matiganĩte bũrũri-inĩ nĩ magĩire na mweke wa kwamũkĩra mathomo handũ-inĩ ha kiumia kĩmwe gũkũ Nairobi arĩ ũnyitanĩri-inĩ na kĩama gĩa FKF na FIFA. Mathomo maya ma ndukũ 5 mararĩ na coaches arĩa mararutithanagia wĩra na goalkeepers. Itanya arĩ kũmanora makĩria wĩra-inĩ ũyũ wao na nĩguo kwarahũra iheo makĩria cia athaki gĩkĩro-inĩ kĩa goalkeepers. Amathi aya a taranda cia goalkeepers merĩgĩrĩire atĩ tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa goalkeepers ethĩ na kuma ikĩro cia thĩ mabatĩrĩte na igũrũ. Training imekuwa mzuri, at least tume learn a lot, si kidogo, tume learn a lot of things ambapo zitatu improve kwa our coaching career Na pia tuna hope tutazitransfer zile vitu tumelearn hapa, tutazitransfer tuende tupeleke kwa clubs zetu, tuone magolkipa wetu at least wamegrow. Who have been handling 22 coaches from top Premier League, both FKF Premier League and the Women Premier League. At least they have managed to give us a good evaluation of where we are and where we should go and how we should do it if we want to improve the development of our goalkeepers. What we would like to suggest is that there's a continuity with the Kenyan Football Federation and with the coaches, so that we can come back and maybe assist them again, maybe do further assessments and see how we can take this project further, so that there's consistency in the program itself. Na thutha wa riboti ĩyo, hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtwĩrorera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na televisheni-inĩ yaku, matongoretio nĩ mũndũ mũthuri ũgwĩtwo Josephat Kamau arĩ kũrĩa mwena wa Ruiru, oro ũndũ ũmwe na Jackson Maragwa arĩ kũrĩa mwena wa Mwea. Ngatho cia mwanya mũno. Ririkana mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩkũrehera wona ciehanda thaa 3, na norĩo tũgũkorwo na ndereti ya mĩciĩ itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na mũtarani witũ wa Njirũ wa kĩama, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria ũthũ ũrĩa wĩyumĩragia gatagatĩ wa ciana kana andũ maciaranĩirwo. Nĩ wona ciehanda thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.